Andũ acio aria kuratuĩka nĩ onjoria a mbao mahithũkirio nĩ maabitha a borithi mwena wa Gatangathĩ moimĩte mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Maranyitĩkanire na rori ĩkuĩte mĩtĩ na ũmũthĩ maroki igoti-inĩ rĩa Thika kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi 400,000. Na kuo mwena wa Lamu maabitha a kũramata mĩtitũ nĩ mahithũkĩtie mbao cia mũigana wa ciringi 800,000 gĩcigo-inĩ kĩa Maisha Masha kũrĩa maroiga makunyĩirwo nĩ mũingĩ. Na kuo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ thirikari gũthũrima ũthũkangia wa mĩtitũ yuma na mũcemanio wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ itanacokia riboti yayo. Nĩ wega andũ mamenye turarĩ na only 30 days. Koguo time also nĩ very constrained ya task force ino. Koguo maybe to encourage tondu nĩ turaheanĩte email na turaheanĩte on written submissions. Na nĩ kũrĩ angĩ maroiga hihi aca mĩtĩ mĩtĩ yagĩrĩire nĩ gũtemwo tondũ ndĩna mũgũnda ndĩna kĩ. Ũguo no ta 50-50 ũrĩa warora ũrĩa kũhana. No aingĩ biũ nĩ arĩa maroria maĩ tondũ tũtirĩ tũkũruta ku. Arĩa megwĩkinyĩtie marendekithia kũgĩa na mĩtaratara mĩerũ gatagatĩ-inĩ ka aramati a mĩtitũ na arĩa makoragwo mahetwo rũtha rwa kũrĩma kana kũrĩithia mĩtitũ-inĩ. Mũtemere ũrĩa ũtemetwo mĩtĩ mũtitũ wa Aragia kuma 2015 nĩ mũtemere ũngĩ wa waganu mũnene mũno na kũnina mũtitũ. Mũtitũ ũcio na ndĩ mũruti wa wĩra wa mĩaka mĩingĩ mũtitũ nĩ ndarorire mũtemere ũcio ndĩrona tiguo ũkoragwo mabuku-inĩ. CFA members ahũthĩria mũtitũ tango, ahũthĩria mũtitũ na njĩra ya kũrĩithia nĩ meheririo mati-benefitaga na pelis mĩgũnda ĩkĩheanwo mũtitũ, mati-benefitaga na fuel wood iria tops iria itigaraga thutha wa mĩgogo kũrutwo rĩu ciegunaga na andũ angĩ. Ikundi iria nyandĩkithie kwa CFA ugakorwo okorwo nĩ chairman we mwene na ikundi 20. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ũrĩtie arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ ya kũgethwo kũgĩa na wetereri nginya maheo mwerekera wona maumĩrĩra ma riboti ĩyo marekererio. Mawoni ma mũingĩ no mamwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩteithĩrĩria kamĩtĩ ĩno gwĩka ũthuthuria wa mĩtitũ ũrĩa yanangĩtwo. Rĩu gĩbarũa kĩrĩa gĩtigĩirwo kamĩtĩ ĩno nĩ gũcokia riboti kũrĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.